Takireru Tautianjo hello Wautianje kemo nyedine koi matini Tautiakireru Tautianjo hello Wautianje kemo nyedine koi matini Shamora Nandi yenda ko imagine no hage no ke Wake down here Otilio geugene Nandi yenda ko imagine no hage no ke Nyawele agapea Keyo kere agagoko Nyotare adena yoya We don't know where ke nyotora Tautia tireru Tautianjo hello Wautianje kemo nyedine koi matini Tautiakireru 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 Tautianjo hello Kireru Wautianje kemo nyedine koi matini 1, 2, 3 kamata. Karibu sana murorari wa Inooro TV ni tukore gini ndo agukora tugikunengereria mwago tagitigithia mwago wa mugithi ni thaa 5 na ndagika imwe. I'm telling you na tuko na Jenny Sings. Mumemuitisha tena sana. I know guy. Haki watu wamekuitisha haki. Jenny Sings. Jenny Sings. Jenny Sings. Wewe. Jenny Sings. Nikahana kwa Karibu sana jitagwa Joy wa Masharia. Nani jitagwa DJ Mark George Msaperi. Nani mwingine? Hakuna mwingine baba. Na umenya mwana no athukuru. Tabereria hau. No aningitira yana. Mwana uyo ane ndarikirie form 4 ndi turenda gutwara college. Ru no rahe woni. Ndĩrerora Inooro TV. Tafadhali mwana uyo no athukuru. Na ni mwejera ine situ. Na nitoka na kimatika kia besha thini wa Rembesha Maisha. PayBill number ya 525241. Wana wetio account name wadikere to Inooro besha wana wetio wekire ni igana tuma maita matatu rita ria mbere macio magi nitokwaria baadaye na nguririkanie by the way na ndiramenya mutiendaga ngiaria muno no ko introduce nie jeherere umuthi na ndingigeria kwaria muno by the way twikure mwena wa Facebook live Inooro FM share kushare mwena wa YouTube Inooro TV tuko live TikTok umuthi no ginya tungithie live nigetha tukorwo tugigutigirira ati nitwakora andu a TikTok mwana uithiti wanyu emutiajetia na fujo edi amurehera ari ndoge murenda chapa ilie baba to understand kaende mother na hipster kirai Odoye moto nyengu heteri endari ewo itwego kote Weno ejata yako Lofaru wakwa jeni Ashagene mweje wangada uye keno yakwa nowe wiki Weno ejata yako Lofaru wakwa jeni Ashagene mweje wangada uye keno yakwa nowe wiki Lofaru wakwa Eta kwa Jenny Sings Wacha niingie Facebook live kwa na Inooro TV, Inooro FM. Weno ejata yako Lofaru wakwa jeni Ashangene mwenye wangada guge keno yakwa nowe wiki Weno ejata yako Lofaru wakwa jeni Ashangene mwenye wangada guge keno yakwa nowe wiki Jenny Sings back to back.
ngoro ikainaina na nyangamuona ngawa nata. Etago Jenny sings Goko neko inono TV Inooro FM na view sasa. Wale modenya wa juma Nyende siri ya demo hike Demo tuale witogeshagi Demo na niena shari Demo tuale witogeshagi Demo na niena shari. Haka ni kabaya sana. Tena mwejene wa doalea Tena mwejene wa doalea Tena Genesis Shwa leo ni kubaya sana sana. Tena mwejene wa doalea Tena mwejene wa doalea Tena mwejene wa doalea Matao dangira kila ikoe Nowe na kionde kegushe na nengo vyeo koma Angai Nowe na kionde kegushe na nengo vyeo koma Edige koma Edige kolere bora kolere Ego koma Sitizuka gaizo nesi ya koma Nina watwana twako Yewanye detema Ona nyegyo kwenda tena golo yako yote Nondo iye memure Tokiara nawe Togasirera shana sharito Narwa shana shito Digori akoyo watire Todo no buona ngawoko Oh kerera Nange komisi dikiaria Dane da kumatereno Yawedo wahera Toxic love. Etago Genesis leo tunawachanganya kuwachanganya. Ona mothe toni wa keyboard aronera ngerere vaine. Nikira mora wa Facebook live. Nenda heiromo kuma kwanyu weraine ate waigire kitande kigana na renjirova Angai ishane shugo shamba otira toire mago ona kwerire mwegare ragera tombe wakyo digyoria koyo atire toto no guona ngoko oh kerera shwa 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 Nange komisi dikiaria Dane da kumatereno Yawedo wahera Toxic love. Watu wa Inooro FM kuna mwana wa Facebook live ni kuendelea kuingia Inooro leo. Farista Jerry na kuona sana. Fadhili David amle pesa na kuona sana. Mwasa wao Dero Kush. David amle pesa na mwana wa Naroko, thank you. J Mobiles na kuona sana. Shomora. Inge ngoro kamweke Demedikere liekaiwa Da komisi mono Nonda odhira mesiria Makaunga nyume tereno Yawedo wahera Toxic love. Etago Jenny sings wako kwa Inooro. Situkanie maito ukamake situkanie mago wetha todie akanoka na kweli kai twende sana Arata kwa mwega ni uliko Wagoikarania nake Angekolo yone kundia Na daria lia marefu Demoeaga mekengeria Na mereo ya muaro Na leu walenda tutigane Mwega kere ule kwando aito Shokia murango mwendwa
ndugekire koji woi gutinge kaitokite na kuona sana Peter Waithaka wapo yuruga kakara uma wabulu DJ anaona akiwendo gitindia wakwande mumba iramui gukiranga igwandeirwo tene angikoro yo nikundiga na maisha mithemba yothe gutire itamuhete na riu arenda tutigane mwega kiri uri kwandwa itu cokia murago mwendwa na ndugekire konji woi gutige kaitokite Tune Atago Jenny sings na kuona sana Virginia Warongai. Say hi to Jenny, my small sister. Oh, mwana wanyu anehende atueka wanyu Shakia murago mwendwa na ndugekire konji woi gutige kaitokite na kuona sana Paul Chai, na kuona sana mtaperi wa Kanka, na kuona sana George Watson. Atijoi unangi message zangu nimeona leo. Wapi kelele wamboi wakahobina, na kuona sana Innocent Sara, na kuona sana Brian Mwas, na kuona sana Sha Rebalo ne taifuku taitone mombi Wile tundo ende monini ndio ekaulire nako Gutire thogora itangire handi konerenge Andu maigaga karega tene no niengaiga kabatene Woie woi mombi ne warire Wathukithaka wakimerera ne kiugo fashoni Ne misaga munorere warugaga tamaito Edere uwa kemenyuiro yekera fafa wito Sione Maki George Ani yore kera baba Eta kwa Jenny sings Young sana kuona sana Moto kushare Kwa mwana wa Facebook live kushare Okale moideni mwega na newe owo Maidho marume timairanga ne kyarume turomba Doringa gangu wende hekere kenjeraine Ugitwe kambego yako ria tunotia wiki kombe Woi mombi ne warire Wadukyo dhaka wakemerera ne kiugo fashani Ne misaga munorea waruga gatamaito Endire uwa kemenyuira oikera papa Yatago Jenny sings twende kuona sana Tuko moto Mode ni kuanyita na goko Joy Frekenyo na kuona sana DJ Mark George haka ndio type yako Woi mombi Ne warire Wadukyo dhaka wakimerera ne kiugo fashion Shamara Ne misaga munorea waruga gatamaito Endere uwa kemenyuira oikera papa wito Tushare na waona sana Share mwana wa Inoro FM Facebook kwa mwana wa YouTube na Inoro TV Share Chihuahua wega leo kogeia Yoni yako leo konyona tomedu kaine hamami Kenaga mono dono ketoka Cheraga, ore mwega, nani llore tona tome tu gotuega. Na wenyu cheraga, nyokena yonenye, nani wonaga tatokariga hamwe. Chiguaga wega, nyo cheraga wega, chimi chiguaga wega, chimi nyo cheraga wega. Tena wega Jimmy Tamara Sio Jimmy ni Inero Orikane kwa Rembesha Maisha 525241 account nimreto Inoro Besha wekena nigera tuma mara mengi tena sana
hwaine dia kuonire kiura ihoru ngeri wakana wesawa kiwata boeka nana komisi diana mamia ke notice diare sawa get your brother ke moyo weko akitera otomiro ne fafa wanyu kiwata horera nana komisi timyo menye kono ine ya kwanowe tiwaga wega timinyo teraga wega timi tiwaga wega timinyo teraga wega timi. Let's go. Jenny sings. No more sana. Okotera variego dono akwato de tera twate kananyo gote kohe wako onde kaire rame fotonyo nyore mwega no kemenyaga wega wewe mami mondini no we sumu no we voyole motigani no we sumu no we voyole motigani. Yenda tena sana. John Karanja nimesoma zako. Ati mbona leo mume ati Ani mwana nakuona sana. Barasabi nakuona sana. Joy Msupa nakuona sana. Mary Melissa. No way sumu. No way voyole motigani. No way sumu. No way voyole motigani. Kuwekelea mama. Twende. Watakutafuta wachana hata na huyo. Watakutafuta tu. Shamana. As I watch it, sings. Jenny sings moto kama basi. MC Chapo. She's top. Huyu ni moto wako wote ambaye. Rika na kore washabiki.com kore kwa Avieta. Yore hotana besha nyingi muno makire kore washabiki Avieta. Kironeka no kubokia gategeo itha. Wakoro we mwana mare hotanira ngiri imwe o muthenya thutha wa itha. Na thĩinĩ wa wiki
Okay, hota na giri magana matano. I'm telling you kura washabiki ya Vieta. Rika na noginyo karo kinyetia miaka 18. Rika na hitokia BCLB license number 448. Eyo ni shabiki. Kimbia. Washabiki.com ucheze shabiki ya Vieta. Inde ambere ndakwana mwendo ndakwendire mono nawe kenyanya shikone unyeka Idewe wakire hityo gekera rwa mboli kaine magania hinguriye maitho Idho mondakwana ne boe ne hidawande agira kindira muko tanjogo karanga Wanjira unyenda mono toke kanara vivo kurenge wenda teta mashono yembe Ate mashono rega de Idena manane oe Tanjogo karanga Wanjira unyenda mono toke kanara vivo kurenge wenda teta mashono yembe Shoo! Maina foodi wa jeans. Lazima tulipe bills. Hapa na pale. Endea kunywa mushufa mugithe kagana rome na sushanire washowe no maithori Gaiuria mutura moyo menya ndakirinjeriri wathore agiro theno nawe terere Ithe kona wedwane woe ni hinda wande agiro kindira muko tanjogo karanga Wanjira onyeda muno tau kikana rafifo kurenge wendete tamashono yembe Ithe kona wedwane woe ni hinda wande agiro muko tanjogo karanga Wanjira onyeda muno tau kikana rafifo kurenge wendete tamashono yembe Cheza. Okera. Tirogano nyohoro goeana Wandeke tomouro walioa Wamudhuri watetwa nyandoe Akaikia mwire tumonoki Pasonero watetwa nyandoe Akiantia kumamoka dudha na shuka Kukukuku mamishu waigaga Shatomagando maite maidori Norika neto Facebook live kura Inoro FM. Mwena wa YouTube tuekura mwena wa Inoro TV. Tuko live. Pasonero nyande kirowera Kambuni nene keo gaturwa Ando mamu itaga pasonero Mamwende tetondo ni mataidagia Pasonero atetonendo Akianjia kumamoka dudhana shuka Kukukuku mamishu waigaga Okera. Shatomaga do maite maitori Pasonero atetonendo Akianjia kumamoka dudhana shuka Kukukuku mamishu waigaga Shatomaga do maite maitori Wacha nikwambie leo huku ni kumoto hadi tunatoa viatu. Can you see that? Ni kumoto tena sana. Yatawa Jenny sings. Ni kavubi. Mwire toka ngwere nando kamake Nanda kuengane sori zohera Demo etia sami, demo etia Noidere hunyuku nenda tiga Yare idero shiro, yare idero Nyori amodoro taga kiro tokyoru No kiondaro tete tohikanete No dinge tolia sami ndiro nake Huyu ni mubaya tena sana. Musidane nare. Tiguaga quiero entonces coisi Ne wadire nembasha sheragia Gameño na fea ni oya gamaito Otare mboli tara hiasia muka
kionda lote te tohikanete no ndinge tole sanionche Shamana Jenny sings Ukone kwa inora Moshi watu ginotana Na rikana dhina warembesha maisha tunakupatia pesa Paybill number ni 525241 Account yamo anikere tu inora besha wekera na igana Kore hende jiguaga Koe tone wenongori ane wake Tondo kuma nyende menye Dile danda kana toka iria mweri Pijaru no menguga Twashe maniria na boy moshata Ekinjuha getekera Nonja menyaga neiri mandeikia Dagesho na terio Modeniega Kenya Ko social media No Kweaneka Kwekera kamini Kamini kanini Kinyamuni notice No Kweaneka Ukiragira wekera kamini nekere ukai mwathani Cha Taikarania teiraga Ate mwangia korago angedete No gitumi neitorore Mwangi yangu atandeke hari Nenda moke Moire twagindita mwiru wakere Hauna haungemenya Ate mwangi akorago ombanite Dagesho na terio Muthiniega Kenya Ko social media No Kweaneka Kwekera kamini Kamini kanini Kinyamuni notice No Kweaneka Ukiokira na kamini leo Cha Yata kwa Jenny sings Kwekera kamini Kamini kanini Kinyamuni notice No Kweaneka Twende Yata kwa Jenny sings Twende sana Mudogo wetua Alisi Tuangaliliwe signal Cha DJ Mark Jones Signal Watu wanataka signal Katia gofie todo atie Kare kanire njokyo mote tuonane Kere kagito nawe tiare teru Na nokyondo katiga gofie rogama Signal Katia gofie todo atie Kare kanire njokyo mote tuonane Kere kagito nawe tiare teru Na nokyondo katiga gofie rogama Matato sia wito todo itiraga tene Kari sia wito na sheikoraga tene Akorondo kwaria na njera ninoke Kama hutupati tuambieni ni wapi unipati Aria mataratu wanavya kama jirani mwena Ore kunega tupatu ke shuguri kirono oreu Sahi Oyo yatago Jenny sings Kae wesiriri atia weto tigana Nando kando manire hugendigo ke Ore timo kana otome maroa Ando hago kamola taonjonole Kae wesiriri atia weto tigana Nando kendo manire hugendigo ke Ore timo kana otome maroa Nando kyondo katiga godiero gama Matato sia wito todo itiraga tene Kari sia wito na sheikoraga tene Akorondo kwaria na njera ninoke Tera Are Kwani unajam Atere ninoke Watu waniambie ni wapi hatu watu wapate Mary Melissa
wapi? Matatu cia wito todo ikiraga tene. Gari cia wito nacio ikiraga tene. Akorondo kwaria na nyitira nyino. Twende. Show iko poa sana. Watu wa Dubai na waona sana. Wana watu wa Mike Jockey na kuona sana. Signal ni wapi sasa? Acha tuangalie. Watu wa Roy wanasema signal iko sawa. Maidori maya ngokolira kijare. Tondo nyona tawenda ngakoheridia. Dore gorera yera tukana kalokeje. Juaga mbunde nyikine tandaro iro. Woi jendo wako. Lere monyandie. Wenda tena ndoga tinge tatanguko. Kasi jana kadogo. Woi jendo wako. Lere monyandie. Wenda tena ndoga tinge tatanguko. Kasi jana kadogo kabaya. Mami na papa me ngongani gelera. Magoke oto come sheti atende muite. Mokaro muya kwa mago kona gelera. Nitete misha kongolo keyireka. Woi jendo wako. Lere monyandie. Wenda gatana ndoga tinge tatangoko. Woi jendo wako. Lere monyandie. Wenda gatana ndoga tinge tatangoko. Unenyo kwa mahead. Yatawa Genesis. Akaka na fane sibie vianesia mokara olea. Kona goka mbuga wedoe. Tinga kuyenera chomelea isidonyi. Shamaka ihana iria shakata na totuido. Na matumana tamamoi olea. Anana yomoi wa mandera. Shomara. Kasi jana kadogo ka dangerous. Mbaya tena sana. Amomenye ule mwana wa Dukuru. Yara inazito. Akaka na fane sibie vianesia mokara olea. Kona goka mbuga wedoe. Tinga kuyenera chomelea isidonyi. Shamaka ihana iria shakata na totuido. Na matumahana tamamoi olea. Kona mai wa mandera. Dikiteta wanyuri tonanire na wele muru. Ando kamo kawaine tonani sina batia. Yoka kore okentera na matene wandera. Dikiteta wanyuri tonanire na wele muru. Ando kamo kawaine okentera chipsi na batia. Yoka kore okentera na matene wandera. Dikiteta wanyuri. Nenye wakianza gokyura dikiteta wanyuri. Lere tiri ole mbele. Wende nyola tikire jaga kenda shautuko. Dikiteta wanyuri. Wachira kawa kusira honyarira yarume. Dikiteta wanyuri. Wachira kawa kusira honyarira yarume. Ama hutupati tuko Facebook live. Aikondo watu wanaweka tunara Facebook live Inoro FM. Kore mwena wa YouTube. Tuko live na Citizen Digital. Tuko live na TikTok. Nawe uranjira nyume teithe washana nyaroka. Nawe njirire nyakwire kai ninjara riokire. Ocio niwe wa mbere mukui kwigwa ni murioku. Dikiteta wanyuri. Nenye wakianza gokyuraga dikiteta wanyuri. Lere tiri ole mbele. Kwende nyola tikire dada kenda shautuko. Dikiteta wanyuri. Wachira daka wakusira honyarira yarume. Dikiteta wanyuri. Wachira daka wakusira honyarira yarume. Yatawa Genesis. Shamara.
choice. Later, show you very nice and thank you. Honorable Singo Malakuona sana. Dikiteta wanyuli, nenye wekianza gokiula gandi kiteta wanyuli. Lele tiyo lembele, kwende jola tikire jada kenda shautuko. Dikiteta wanyuli, watino dhaka wakusira unyalila ya lume. Watino dhaka wakusira unyalila ya lume. Mheshimiwa wa shamba, watu wa Kinongo wasalimike sana. Mheshimiwa wa shamba na kuona tena sana. Gaitheria mheshimiwa wa Shira wa Iganja. Awewe kumakore wana wa Jororoka. Sha. Kare koko watira ime watana taka kai watongira nyonijo. Shana neira leira nyodo wakola leira makiola ye dadi wiko eko. Ona kolole kuna ya Nairobi kana Mombasa ko watire nongoka. Ona kolole kuna ya Nairobi kana Mombasa ko watire nongoka. Era. Watigire sinaitato na kamwe karo kenge wana kaota kaka engima. Ngombe nesia yokire iria recheneka kanyotai kaka emae. Ono kolore kuraya Nairobi kana Mombasa ko watire nongoka. Ono kolore kuraya Nairobi kana Mombasa ko watire nongoka. Wamboi wa Moturi, how are you doing mama? Nakuona sana Wamboi wa Moturi wa Inoro FM na Inoro TV. Jagawanyi na mkwe msichapo nakuona sana. Barawa Plaza, thank you. Kaiwale yone shao kanya Mombasa na jiguaga kuingia raisi. Kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Aaron nakuona sana. Mheshimiwa Grace City, how are you doing? Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Era. Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Era. Chemona. Ay. Sure. Orika niko kurehera John wa Jenny in the next 5 or 10 minutes. Magi nakuona sana imone wa St. Mary's, thank you. Dere andare mwana niende kaga utamwana. Lali utamwana ningeja shiri utamwana. Nendara ukire, nenda gimarire. Jega mutumia na shanale unemu. Ngoja. Ate pulo la toda koigwa ate huwa atia ukigia ke Mwanake. Ni kuigwita uru toke na basi ni ndaigwa uru palo twende. Dere andare mwana niende kaga utamwana. Kari utamwana ningeja shiri utamwana. Nendara ukire, nenda gimarire. Jega na shanale unemu. Kaina ite kweida mondo wadenjiwe mondo lenda na eteria. Daoya ndekere na mondo wana eteria. Nenda mulekero tolo wakwa odenda maiga mukoine mangai. Koigwita uru Zaidano ndagika mirongo itatu na kenda. Tene turi ciana ihinda twaimaganaga. Kwĩya kiuno kĩnene ndo atutisha mwĩrĩ. Mwene akarakara
naite kweitha mundu wothe ndiwe mundu uria ndanaiteria ndaoya ndekere na mundu wanaiteria nindamurekera thoro wakwa wothe ndawaiga moko-inĩ ma Ngai. Mama sana. Shama. Making Jockey na kuona sana, Grace Francis na kuona sana, Pamwani Rongo Gia Mange na kuona tena sana. Shama Generator na kuona sana Pakim Choronji Nancy Jeni wachikoa sana site pole sana ndo wakoti kone your brother Nyabra waboro Asupta Jerry Nemeshiole kama ubone wana kuona sana Gashoe between Shomora Baby Maendi anduko Maendi anduko Maendi ando irengo misaga wengai Wandu nyirenduko etioholo wengai Wandu nyirenduko etioholo Karako uatire duko ni mombata Niye nigegatera njokaga ekoro Nego toma guiro anda toma ekoro Nego toma guiro anda toma Shamara Wokone kwa Inoro TV Inoro FM na mwana wa Biu sasa cha Twalia ngagatanga mokolo kono shari Kirisimasi toke nanire tino Geda teria digere rinjera motino yo Geda teria digere rinjera Wengai wandu nyirenduko etioholo Wengai wandu nyirenduko etioholo Wengai wandu nyirenduko etioholo Okera era Chamora tona
Tũrĩkie cukuru moka tũhikanie ndiretĩkia maitho makwa kandi ĩno nĩũhiki ũranjĩtĩra atĩ nĩũrahikia ndĩũhike no nĩ mũnyo menya tũgathiĩ nawe ndĩũhike no nĩ mũnyo menya tũgathiĩ nawe athiĩ nawe cia wathe canja na Ngai atigwe Ngai arĩ niĩ ngarigia thĩ Kegia anjĩraga nĩ monagwo na Monisa imotaũni owainĩ ngakira gĩtũmi monetwo na Manisa imotiũru nĩ watĩomo ndĩũhike no nĩ mũnio menye tũgathiĩ nawe ndĩũhike no nĩ mũnio menye tũgathiĩ nawe Haron nimekuona mara ya kwanza, Haron nimekuona mara ya pili, Haron nimekuona mara ya tatu. Acha huku piga kelele. Ati kwani unioni? Nimekuona mara ya tano, Haron. Ay. Tune. Rika ndrena ukurera John wa Jenny anytime from now. Anytime from now. Dakika ni tatu. Dakika idatu. Tune. Mwenda wewe wako tiga wasiwasi ngoro-inĩ nĩngwendete na hatirekeia tiga gwĩtigĩra ũkanguhe kisi kanyereka mwene gatimwĩragia ngoro merage we wako ona matekwenda mere merigĩrĩrie na nĩmekũmenyera merage we wako ona matekwenda mere merigĩrĩrie na nĩmekũmenyera itabidi muzoe shone wakwa Mazaria leo uko na hipster hebu achaneni na mimi tengana nĩ ũru tũmenana nĩ ũru kaĩ mendaga tena ithuĩ na matiugaga twathiaga nawe autinyi mwendo makahũra ndeto makauga nĩwagĩirie merage we wakwa ona matekwenda mere merigĩrĩrie na nĩmekũmenyera merage we wakwa ona matekwenda mere merigĩrĩrie na nĩmekũmenyera dakika ya mwisho romwetu Johnny wa Jenny akorwo akĩharĩria ndĩrenda kũmũrehe anytime from now Johnny wa Jenny adhuri Rocky Obana athuri mũno akiumana nĩhũge mũno nĩkuo nyingĩ cionekete ina nombani marĩayo rĩrĩa tũkwaria therera ngoro no nyende gũtũra thĩ ĩno ĩndĩ na magego no nyende gũtũra thĩ ĩno ĩndĩ na magego mbere ĩyo nĩrĩ rũkũngũ tũthiĩte rũirũ Kiambuthe witanjĩrĩte akonemuka gathenwa matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ makĩoyana na mũjeshi reke tũrĩmwo makĩoyana na mũjeshi reke tũrĩmwo mwarĩ wa Titi Makeba akĩnjia college akĩiyo cukuru fici harĩa tirumu ngĩmũkora kĩhiĩka ngĩkĩmũmenya naye akiuga nĩ ndamumbaĩ reke tũrĩmwo naye akiuga nĩ ndamumbaĩ reke tũrĩmwo 1 2 3 kamata uguka haha kana ukahaha niho hega
No akena. Muno. Nenda kuona kana nironekana wega. Muno nironekana wega. We nirona hale kamera na terako na wega. Pio. Unaona. Kamera ni sawa pio. Aya, thank you. Badi tumumerere hari wone tukao tukere naye mukamo na mudogo wetu Jen Sings. Jen Sings, how are you doing? Rere maki na muno makiria. Live band. Wamegwa tia? Perfect. Sindio? Perfect. Wamegwa inasema pio? Sama muno murio Pio? Murio tauke. Rakamera area. Ugeithia andu atano no mere ukaundo 1 2 3. Aroreri othe an Inoro TV. Aroreri. Eroreri othe a Inoro TV. Na muthikiriria wa Inoro TV. Inoro FM. Ni ukunjuraga. Muthikiriria wa Inoro FM. Ndiramugeithia inyuothe na wasalimia nyi wote. Wale wako nyumbani. Wenye watu walikuwa wamenituma salamu. Twende kuiga gikuo giaku. Okay. Are othe mado wenye watu walikuwa wamenituma. Madomire. Are othe madomire. Geithi ndamugeithia na mugeithia ke muno. We hakuye komera mwathani agoco. No umere by the way. Mwathani agocwo. Amen. Kwenye niku? Ni wagitheria. Kiserian. Guruka mwathani. Aterere, mundu ngindehera mai na ve turaria riu tukwaria gikuyu. For real. Kwenye niku? Nie jarirwo kiria Kiserian. We wakaigana. Oka orathie ku. Dewa bere. First born. Okay. Ni we thimo one mo ya gikuyu. Hena thimo yo ya gikuyu. Asa. Ni ndo yo naki. Dio na emwe. Kwa nyugi sagire tiga Kiserian ri. Mamu anyu aciari maumite ku. Rugai. Mamu anyu mete Rugai. Ona baba witu umite Rugai. Baba anyu umite ku. Deia. Au. Ndio tungiguteithia atia. Ngai. Na nie destak. Ati ona destak. Ona destak bio. Destak. No nyimbo na hota gucina atia. Guthoma ni easy. Ndirahota guthoma gikuyu. Eni. Uria ndiraigua. Niguo ndiracina. We thukuru. Ni ndirarikirie. Ni Ngai mwathani reke inde mwire. Ate? Ndirarikirie cukuru. Ni unarikirie cukuru no wende gucoka cukuru? Thaisi no. Direka music kwanza. Alafu Okay. Na wageithania andu tatano. Ndageithia o mundu neige marandomire. Kigeithia aciari special salams. Aciari. Mami wito na baba wito ndamugeithia muno. My sister Ann ndakugeithia na my 2 brothers ndamugeithia muno. Okay. Na my neighbors. Na my neighbor. Akwa othe. Uga aria turigainie. Maki George mwana uyu ndiru nake. Na hena mundu ndirenda kugeithia wa muico. Producer Kennedy Kanyi ndakugeithia muno. Ucio ni manager wakwa na ni producer wakwa. Wina kinya manager. Mwathani Ngai isturu. Hau manager. Aria no yuri. Ni tugere kwi manager. Bethe herwe boy inete. Rwakwa. Rwakwa. Eni. Ndugitoinire hanini. Ni igire ina rwa mbere. Rwa mbere rurera Jimmy. Na chorus. Jigwaga wega Jimmy nyojeraga wega Jimmy jigwaga wega Jimmy nyojeraga wega Jimmy. I'm telling you. Okay. Jimmy no. George tiga maundu maingi uria kiuria kiria uroria wehereire wenda kuria kiriko George. Okay no okay ngora. Na ndio Jimmy no. Nere Rwetagwo Jimmy. Rweboro rwetagwo Jimmy. Re YouTube. YouTube. Kana ndo manoria kana wena family. Family ni asa ni dire muhuiku. Tina isi. Kai John wa Jeni aririe tutamurehete Ngai mwathani. Eno ni twake na muno makire ndu agutucera guku kwa Inoro TV na Inoro FM. Andu ni makwendete muno andu TikTok magwitia na fujo nene muno makiria. Andu TikTok ndirehoka ni twari hathire na ndirenda kuona mwena uria ungi kana hihi macini citu ci on nigetha tukorwo tukirehe mundu gwitwo John wa Jeni. Ndirenda riri ukorwo giciria kamwira turikitie mwena uria. Wicirie wewe mutangathi wa Gikuyu.
Norenda ko introduce John wa. Wewe ni Joy wa. Ni uchikuaga? Wajiri kujigwa wewe ku study ke? De form 2. Kai. Form 2. Iye. Na iguri atia mwana. Form 2. Konyona kana kujigwa. Kuigua hena mugithi wa. Niguo cio riu. Atiriri, rugama ha wewe ni presenter. Todo turehere John wa. Umuria atiriri, ndukamurehe umwire magambie macini tuyugana ni cigagamba no igwa kimundi kiu kamera ni iria na wewe ni presenter. Adoa macini gambia Ate adoa macini mugambie macini tikugambia mera atiriri twithini wa Inoro TV muroreri na toguo wikanye jitagwo we nweru mutangathi coke omereri turenda go test macini kana ni ciraina wega sawa aria marahura mwiroreri wa Inoro TV twithini wa Inoro TV turenda kuigwa kana macini ni cirakiria tamudia macini. Thank you so much. Toke na muno makiria ni ndu wa gutucera. We love you so much and we wish you all the best. Thank you. Wathio tugeithanirire tiguo Nima ate tiguo macini yakwa re microphone yakwa. I love you mama, thank you so much ndu wa gucera na Ngai wa mwero kurathima ngihiuka mwena uyu ngituroreka na macini mutire murarumia macini matuigue kadwa macini matana igwa adwa macini makichozi. By the way, mwiroreri na muthikiri Inoro FM umuthi turala uchirwe boro wa Joy wa Macharia ni rwimbo rweru muno ukuraunjire barokoro tola uchirwe boro tukuraunji rwimbo ruthaka muno yes rore tuinukira mukaguo inokera mukaguo ciaraire agegwetha iganio neo nywete njohi ndethiraga utinde wiambite na githungu kingi inoka kanokore mukaguo ni airwo ni uguo inoka kanokore mukaguo ni rwimbo ruthaka muno by the way ngoma iko sawa iko chonjo moto sana ni na andu harero atiriri yura haicirie ngathi nduri wa mungetho kuma warutagataga kwihunireria ubongorora giothe ukamagorera kayatana keinokio inokore wika inokera mokaguo ciaraire agegwetha iganio neo nywete njohi ndethiraga tinde wiambite githungu kiingi inoka kanokore mukaguo ni 1 2 3 kamata utigokete kuina rwimbo mundu kwenda kwirorera rwimbo rwathie YouTube reto inukira mukaguo Leta John tuigue macini yo kana ni njega John wa Jenny John hi how are you good. Yes. I'm very. You're very good. Yes. Kabia masini. Twende sana. Karibu sana mtabaini wa Inoro TV. We love you. Thank you so much. Karibu. Etagwa John wa Jenny. Twende. Tuko Facebook live, YouTube live, TikTok. Tangai komanda ngegwita othetie gatha utigakwa kejia takanyoni kanja nigetha uketu niguana na maitho mbere ningwendete bibi Etagwa John wa Jenny, brother ya Waithaka wa Jenny, brother ya Kamwana wa Jenny, brother ya Paul wa Jenny, brother ya Rwandi wa Jenny, kone ikitabo. Omothe ni njugwira na ngoka Joy. Omothe ni njugwira na ngoka Joy. Negetha ndigirira kairetu. Nituanana nawe. Mugeithia na guoko Natũrie story sweetie
nĩ ũrĩ mĩega inyona gwathĩkĩra ciari ũthĩ waku mũkengu ta riũa mũkinyĩra waku ona mũthekere switi Shamara etagwo Johnny waje weũmĩrĩria we kairĩtu ũkaya anyuke hingo-inĩ kwĩra kĩra gĩa gĩtũmire ũcagũre wiki kũrĩ andũ aingĩ switi ukienda usirudi adio keirageria nene tire rĩa ngũtuagĩria maru kĩrĩtaga marĩtwa mothe mega kĩrĩraga maithori kũĩmbĩirie nagathiĩ biũ mamenya rũgendo amanya rũgendo dume nya rũgendo ũkĩhutia mbũrĩ mũgũkorwo ndĩnja kĩrĩa cio njigĩte andũ moyo ũrĩa wĩtagwo mamanya gũkindĩria David na kuona sana wa Flicon kama wagithurai vote vai kama onge ũrĩa ũmboete we mama Mangai mairio ũndugagĩra ta kũhe ngũrwe cumbĩ mũingĩ na iracama matawa ikwenda kajũraga nyarũgendo amanya rũgendo cio nĩ wa macaria orainĩrwo mama nyarũgendo ndũgacoka eno kĩnjigĩte andũ muoyo koguo pole sana nyarũgendo etagwo Johnny wa Jenny haya ndoraga ngwanekeire ngoro yakwa na gũmenyerera ndigakũhĩtĩrie na ngoro yaku ĩkoragwo kũraya na kĩawatĩkire nyarũgendo twende kuja hapa wengine hapa twende dancers wa Joy wa Masharia mumetoka wapi nyinyi mumetoka wapi twende twende
twende. Hii mitu imetoka wapi? Twende. Twende. Watu wamechuki tekniko. Noma sana. Leta. Chani wa chani. Niki. Gasaka mwendo wakwa endire kurago ni aciaria ogwere na ruyu maitogu akuite ithano ati ni guthukia mwari wao kwerirwo kwigita titiguoya wendo yu ini uraeciagago tondu kuona ta matuite ona ndaga gukua njowo na maitu ujeni ndarikangi ina maitu yenie ndarikangi wendo yu wito ndi uguthaha uria wendo yu uramatite wendo thiu maiguithie gutire ajagia na iwa mbere withanio mburi thutha withanio mburi thutha Waiga na tanie ndare kindu undu ikigayo babari njera akiuma njera gikora niko ane itoka muthaka etukagira kwangia muthaka etukagira kwangia tukiendana nawe kwari andu aingi itoka na thini no kinyenda thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ mwendo wakwa kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga oreria ngoro ĩ mwendo wakwa niĩ ndigũthũire nĩ aciaria ndũkerute muoyo ũndũ ndũĩo nĩ wa Ngai nĩngoka nyuma tũrĩ na thuri Dale. Hati kwani kunaenda aje? Sure.
mwari wa muteine oi yoi na mwere agake tigane wana wenda waku sisi ni ingere take tigana na maragie Shama niende bula bate yaku wewe njereire wajiro Rasha between Umatigana na maito niwe riunangagira niwe oende agakene na ndire nona ngaragu tigana na maragie niende bula bate yaku wewe njereire gaseni Shama Isitio kiwanga di kwa juma ekererio ndawa ya mbea kaito matinga giteranie mami ange kaigwa nangano tigana na maragie niende bura bate yaku wewe njereire gaseni wega waku na wenda waku eso itomete nongare gato nyitithania na ciana ona sukari ndingĩgĩa tigana na maragie niende bura bate yaku wewe njereire gaseni Munaanza ati hawa wametoka wapi? Hawa ni dancers wa Joy wa Masharia. Ona nimetrain. Nimetrain. Mariana na kweteria mothe ni sori njoera ona niende nkwerithitie manini wanaĩtĩria tigana na maragie niende bura bate yaku wewe njereire gaseni wewe njereire gaseni Era gay mapangale Johnny wa Johnny dage hot dog ya wewe usiwe mtu wewe kwani ni power so tuna tuona waika ndukaima kirine nituma ono tone takaga nawe ona ciara kuikia menya ni njari yaku ndukanetigire kumwira ni twariki ndukanetigire kumwira wari wakwa
Ndukanetigire kumwira ni twendaine Ndukana muitho mwira ni wanyendete Ndukanetigire kumwira ni twakisanaga Kabira de wakini na toda maganake Kagaita secondary na twari kirathi kimwe Ndinari private na geka miracinia Ndihindi tumenya nao narenji twanyu rimwe Ndukanetigire kumwira wari wakwa Ndukanetigire kumwira ni twendaine Ndukana muithio mwira ni wanyendete Ndukanetigire kumwira ni twakisanaga Twarĩkia secondary Kabira kana wĩra Injinia mũnene kwenja barabara cia Embu Nacokire kuonana nĩ ndereba wa itinga Akĩhe kĩbarũa gĩa kwenja gakarabati Ndukanetigire kũmwĩra warĩ wakwa Ndukanetigire kũmwĩra nĩ twendaine Ndukana muithio mwĩra nĩ wanyendete Ndukanetigire kumwira ni twakisanaga Kabira ni wakini na twathomaga nake Kagaita secondary na twari kirathi kimwe Ndinari private na geka miracinia Ndihindi tumenya nao narenji twanyu rimwe Ndukanetigire kumwira wari wakwa Ndukanetigire kumwira ni twendaine Ndukana muitho mwira ni wanyendete Ndukanetigire kumwira ni twakisanaga Ndĩrakira ngaririkana Lucy Mwana wakwa ũrĩa twendanĩte Agĩrĩra rũrigi kũgũrũ-inĩ Ona Lucy agaikĩria ndirica Nĩguo ndoka ngagucia rũrigi Aciari aitũ matikamenye wendo Makamenya wendo waimbĩrĩra Rĩu Lucy ndũrenda kũnyona Mwana wakwa Lucy ũngĩ agakũika Mwana tũre kwa nyumwĩrĩto Na niĩ John ndingĩkagĩa mũka Nĩ wanjĩ ningĩtũra ndĩ macara Ũmenye nĩguo ahiki ndĩ na igĩmu Na gũtirĩ ndĩciragia kũhingia Nĩndũraga mwendwa ngwetereire Kana Lucy wagarũrũka ngoro Iria naciũra nĩciũĩ wendo witũ Ona iti cia rũgongo rwakwanyu Witũ mũciĩ twakinyaga ciegera Ũnyitĩte njohero na niĩ ciande Twarirwo atĩa Lucy nĩ tũringĩri Tũrĩa tũthũire kuona andũ mendanĩte Nĩguo ũmene na nĩguo wanyendete Wendo Lucy ngaikania waika Mwana wakwa Lucy ũngĩ agakũhika
Wanda ture kwa nyumwirito na niye Johnny ndingikagia muka ni waje ningitura ndi basara umenya niguo ahiki ndina ige na gutire ndiziragia kuhikia nduraga mwendo ngwetereire kana ruse wagaruruka ngoro Mamaro amazio mwendo na juga ni sorry tondu niende kumenyithĩtie atĩ nĩ ndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa mangorire ũrataite arĩirie ndaiga nyandĩke raini icio cierĩ we mũno thome ũthaithe tũtitiganĩte nĩngũkorwo gakena niĩ ndaheo mandaraka mahĩndia kwa hĩri Shamana maithori macio mothe orarĩra macoke kĩongo ũrata tũtitiganĩte nĩgũkorwo gakena niĩ ndaheo mandaraka mahĩndia kwa hĩri Shamana nĩndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka ũgoka kĩwanja kĩnene na kana karĩa kanyu na tũmaga tũkĩendana ũnjigĩrĩre thũmbĩ Shamana aya God ora nduro walk it out Vita na dakika 22 etagwo Johnny wa Jenny Mae matare makuetaga matoigwe makohĩtũkaga ngwĩre ũgĩtwa irũtũ ndũkana tuena itua ũnyinĩ waku ũtamũhikĩtie cirĩkano itirĩ nda Ngai nĩ mwĩrĩ arata kũrigwo nĩ kũru na twanyire mbathi-inĩ ndaigua yanĩrĩrwo na ndiorĩtie wega wĩrorete na kũĩ kĩndoria kangundo na gwitũ nĩ Mũrang'a anyu nĩ mathioya wacha niingie Facebook live Inoro FM Facebook live mwana wa TikTok live Inoro TV YouTube live Inoro TV twende Leo ni ombezi ane alidi besi Ngai nĩ mwĩrĩ arata kũrigwo nĩ kũru na twanyire mbathi-inĩ ndaigua yanĩrĩrwo na ndiorĩtie wega wĩrorete na kũĩ kĩndoria kangundo na gwitũ nĩ mathioya kĩndoria kangundo na gwitũ nĩ mathioya Wacha tuangalie Linus Marangi. Sauti sasa iko fiti. Gedongo niambieni kama sauti sasa iko fiti. Beni Wanjire niangeithikele ya mono makeria. Ivre Mwamae iko aje. Yori wake menda. Era na gũkũ one ũrĩa igana thaa ici gathuone gatũmĩone da Inambarĩra ngaigua ngĩruta muoyo ndaririkana kũrĩa ndakũrutire Marion na wanyambithia itũũra nĩ mĩtugo mĩũru nyũmba yakwa gĩtua mũndingia mapenzi ngĩkua roni wĩra-inĩ ngĩkũigĩra nduka Marion sathe maria na arata koga ngĩgunwo nĩkĩ George unauliza unatingisha nini
Ekoegire musari urutago ndugu-ini okiarirwo tiga icera oigane wa meno marion anewe mwere mwego menyago na ngetho githie kiria-ini ndionaga gakwĩtũkĩra nĩkuona nĩrĩrio nĩ arata ndigagwo nĩngĩ gĩtũmi akĩmageithagia wa jeni na ndirĩ ndamona akĩmageithagia wa jeni na ndirĩ ndamona Shizuku na kuona sana Shanzuku Franka na kuona sana moja ya Kiarotara Becky Kiumbe na kuona sana Finally Mark George DJ unaambiwa udance katumbo urero warehe katumbo DJ your dance signature tune ya DJ Mark George Shanzuku geuka moja makina kuona sana Daniel Joroge na kuona sana from Kireine Qatar Joy Nyoike ine TikTok live Inora TV Maitoje ni ndume wone mutumia wakakiura na mukorerera nyumba kioha mĩrigo yake na ndageria kũmũthaitha ndanareka ndirumia injũragia nĩ mũndũrũme wanakona kaba gũikara maitũ ndũkeũthairĩre hihi nĩgũgũconokera kaeni wewe Ririkano gĩũka gwakwa we wakire makoma theri ona nguo ya gũcenjia waheagwo nĩ rĩa maitũ na niĩ ngĩinyanĩrĩria tũkĩrĩa ngima na cumbĩ ngĩng'otore kĩrĩa ndona tũkarĩa kĩmwe tũkaiga Ngai ateithagia wĩitĩrĩtie cikaigana cia ngari andũ a TikTok mũrĩega nĩ ndamuona Mugendi kuhana atia ninakuona muda utawa Mugendi First Officer Muraya vipi kama unge kutoka Londoniani wewe kaende Lirikana wale wako kendaga Keringero na rĩa matendaga kuona nũmendaine nĩ ũndũ wa ũiru marũa maingĩ nĩ makĩũratũma nawe akunie nĩ ndaiganirie kuma rĩrĩa twarĩ kaũndĩ madansa wetu noma sana Igĩtia gwĩtathuria mũhĩrĩga moke tũthĩnjano nawe tũtigane ndigĩtũra na ciagago nĩkabaina naracĩtie ciore ciarũme mbere ciũragĩra kũingĩ kũiga nguraro nĩ kũimĩrwo na waku nĩ ndaiganirie umarera twarĩ kaũtĩ nĩgatothe janwa tondũ ndariganĩirwo nĩwe wendwa hapo sasa Wajiro Maina nenda kuona mwasi yule mwasembu mwasi yule wa Embu Albert Boro ona video JMC haya Waina ina bigini ndakuona ona mundu utagwo Jimmy na Mr. Kahoro Jogona mwihare sports view asante sana haya etagwo Johnny wa Jenny wewe
Warogoro mwena wa Kariobangi South. Aya. Nyama mnyama. Nyama mnyama. Ewe. Moto kama pasi. Mena madawa tende dioi na ujiriongo Kutumira maruo kaiga tunure na nisokano Adigire na maidadi na ruaro ikekara ine Kitiga Nakiruga ya koya aga na mamere tutikara Kamondo asangana vangi nirasya Amikas neda kuona unamodo tamo Joe Mondia Eros neda kuona mwana wa Kasarani Yendo wa TikTok Mena madawa tende tara kumba mogo iringi Mandarwa ni mairosi gano tigite dhoko kauro Namasya kune siarora ya tisya kadua enyeri Mutiga wa anena siya narukura ikome tambori Misiera choria kore ore sigyo dhire kena kavu Kugura waru ya korobu kune kwa wenda giora idhi Nige koruta kwa june nere tore wage Gere bago kinya kijera ngiwa kwe onerane Imwendi wa thaka na saya gata diziro ne thaka Igeri gane ro ne gora gwere gisego ne yumagio jambo ndukura na tungago Ene karangire na makwa Etago Johnny wa Jerry Utago Muraya neda kuona Muraya karibu sana Nasema Mugithi iko juu sana. Wewe. Muthoni ndengerwa mwicuba na ndugathĩine ngĩinana kamũinĩokire andũ akuĩ karangire gĩkara onire kĩa mwene wa nduta kĩa njaĩtikio kĩa mwene kĩndũ kĩa mana mũnyaka ĩ mũtino wenda tũnũ na wanina wĩtio kĩ mwendo wendo witũ nĩ wa tene rĩrĩa maburi matokĩte tweumagĩra macoya rĩrĩa maburi matokĩte tweumagĩra macoya rĩrĩa maburi matokĩte tweumagĩra macoya Hapo wewe nenda kuona Shaz asante sana modo wetako Ruth unaenda kuona kinya Becky vipi haya Modo Johnny Jega modo wetako Joffrey asante sana enda kuona nawe Jerry mwena wa Jiro haya kaende Taroga manenda guthaitha sinyorita Ona kono ne omenete ndukarege ndukahetũke ũtangeithĩtie sinyorita tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwa ũkĩringĩrwo tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwa ũkĩringĩrwo sinyorita nenda kuona Benson andũ a TikTok nĩndĩramona kinya Thuku haya ngoro yakwa tũire kwendete sinyorita Nikiona kono kĩhĩtũka nĩigua ũru na namenyenie ndiakoma gaita kuonete onawe mwene ndwakoma gota nyonete
Onawe mwenendo akoma gota jonete Señorita. Atigire wathukia mutwe na maheni na ciugo njega wanjĩraga tũrĩ wakwa rĩu ndinaga kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte gĩthabia wega na wĩthiĩre Señorita gĩthabia wega na wĩthiĩre Señorita Señorita. Shiron Paul nĩndakuona Kim Lewis Maragwa Massive mũndũ wĩtagwo Sheke Kinyozi mwena wa Mwiki Kasarani Peter wa Gacoco Kĩmumo ndirĩ na tio tuĩke wakwa rĩngĩ mwendwa ona ngũkũ ndicĩingĩendire kũrara nja nĩ kwaga hati ciake nyũmba cikomage ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro Señorita. ona Johnny presenter ndakuona ithe wa Franklin ũroga tũkũgũithĩrie your son Franklin na ndoto yaku ĩtagwo Favor wa Maria. Ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro Señorita. Karani wa Wajiko nĩndakuona ona Shanice Moas Edi Honorable Dan wa Karato Joseph Kariuki mwena wa Texas Butchery kaende Nemogidwa Inoro FM Inoro TV Yori wake mende shughuli nyingi notamo gũthama ũmũthĩ nĩ ũrakomba rũciũ nĩ ũrendia kĩndũ mbeca ciaku mũthuri ĩka icio mũkaga tangi na nokĩo tũrigagwo ĩkaĩ wahikirie mũici kaĩ wahikirie mũici wakoma ngaiya ciothe ndũgetigana hwaĩ nĩ ũrarĩ na tũtheni na kĩroka rũcinĩ nĩ ũrakomba gĩbaũ menyerera ndũkaiye nĩguo akenia mũkago. Maina Devu nĩndakuona AKAMD ona we Ndomituge woreire kũ Ndomituge brother ya Rũa owe kuma wandĩkwo wĩra no kĩhikia wa maitha no kĩingĩra gwaku no kĩregera nyũmba njiguaga te gwaku ndũngiuga ndũrĩ kĩndũ andũ athĩ na tayũ kaba ũingate mama kaĩ wahikirie mũici wakoma ngaiya ciothe tũgetigana hwaĩ nĩ ũrarĩ na tũtheni no kĩroka rũcinĩ nĩ ũrakomba gĩbaũ menyerera ndũkaiye nĩguo akenia mũkago. Haya Albert Morokereu Kirinyaga County George Kibaru onaenda kuna Jerry Janiza Enyabare Uplands. Haya nĩ ũrarĩ na karũni ũrakombete majusi taigua nĩ wonwo rĩngĩ ikiuĩte ũgĩgatopa na twaiga tũmeri ũmwe wĩtigithagia thutha ũkaũra ngura no kaingĩra gwakegi kaĩ wahikirie mũici wakoma ngaiya ciothe tũgĩtigana hwaĩ nĩ ũrarĩ na tũtheni na kĩroka rũcinĩ nĩ ũrakomba gĩbaũ menyerera ndũkaiye nĩguo akenie mũkago. etagwo John wa Jenny Roger Wanyama nĩndakuona Mwaniki Dominic
Mutumbi oyo waku kare nanda na kiono kare we wandau uria warire mwana wiria kuria kahora kuria thiko nyingi wiria menyanduka kurwara ironda cia wiria menyanduka kurwara ironda ciana yoyo yoyo Kaende Nyamogido Inoro TV, Inoro FM. Okoko Yohire Johnny Wanjeri, Johnny Wanjeri. Sain patone da kuona emodo itoko kakanyi marimari wewe katambe Babira wakinya na ibasa geithie kigoci na muthuri uria wa muthigi wetagwo Ngindi ni mwanjikire wega muno ni kuhe kiama nikio njaragia ndeto ici njoe ndingineire ni manonya ndugira kimenyia menye murigo ucio ni wakura ndangiuga tutiamwirite Wanjiru wa Maina ni mwana wa Kigumo Wanjiru wa Cege mami wa kaunti Murang'a na muthuri tateguraga ithe wa Nyawira thengio muno inyuĩ nĩ mwatumire ngĩenda rĩtwa rĩrĩra kwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwarambĩrie mĩaka ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Juthubu Gatongi Msafi Mathenge wa Jema Ambitious King Kong Mwasi ule wa Embu Mwasi wa Mutwango Chelsea warahuka iyukia rugeithi DMC mũrata wakwa wa Kikuyu na mũthuri wĩtagwo Kei ũrĩa wamũrera na ngavana Mwangi wa Iria gwitũ Murang'a nĩ athuri a bata marutaga wĩra na kĩo mũmũria mũkinyĩre hau ndamuongerere nĩtwagĩa na dansa mwerũ Yosio Oyo nĩ dansa witũ mwerũ Mami nĩ wanjiarire mwarĩ wa mũwa ũkĩnyogithia gathi ũngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjarĩra twana na kũnduga wega niĩ ngĩũka kũina mũgithi ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Tuone dansa witũ mwerũ mũheria wa njagathu wa cothi gathirũ-inĩ wanyitire guoko nĩ ka mwana itoĩ-inĩ atĩa ũkĩhe mbeca na gwa gũka makinya kĩina no kĩnyonania na ti mwana mũrũ na mũme acio nĩo mandirire ngĩanja wĩra wakwa ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Wanjeri Waigua wega
Etako Johnny wa Jenny. Nimogidwa Inoro TV, Inoro FM. Notore hare dhini wa Facebook. Nina bere na kushare. Ona hare ya TikTok. Kama kawaida. Ona tap tap hiyo kitu. Noma sana. Doko kwa kanire mwakie. Mwana witũ reke ngũhe cia mĩkũrũ tũmĩkũrũ tũirĩtu twĩ thikũ ici ũngĩtuona twĩhakĩte marangi no wĩciria atĩ we nĩ wagĩa mwene wenda mwaki na mbeca tũtitigagia ũkarũai mwana witũ gũre kĩndũ ũkĩinũka mũhuko ndũrĩ ona teni tigana tua mwana witũ rora gwaku Tumekoro, tumekoro, rora twana kuorera. Tumekoro, tigana tua mwana witũ rora gwaku. Tuko na dansa mpya. Wajini waigua niĩ ngĩtwĩta mĩkũrũ nĩ kanini no geciragia ta cũwe arũme atano na gũtirĩ ũtaothaga kwĩ wa njuĩrĩ waku ona ithe wa ciana na wikendi gakaũrĩra njoroge wĩna kũ ithe wa ciro tũthiĩ mũgithi na ndũgatige ingotore cia kanyamayo kĩhingaga ithabu rĩrĩ rĩa wikendi George unapotea unaenda wapi Tumekoro, rora twana kuorera. Tumekoro, tigana tua mwana witũ rora gwaku. Mtu wa kamera, nipatie baba yetu. Dansa, munoma tena sana. Bagithikeno marĩ na rika rĩako Ineo nĩ kaumbuthũraga kĩmane Magithikeno marĩ na rika rĩako Ineo nĩ kaumbuthũraga kĩmane No ageta handũ hoke mwaria igĩrĩ Ineo na rendi miti nĩ mahĩtia Etia ngũkũ na njoi ciũkaga igĩrĩ Karua eta mwarĩ wa tatawe Wĩna kũndũ gũkĩa nawe ũrũme kĩndũ Yohana rua nĩ cioneka cia karimũ Dansa wetu munoma odome kuma kule meshuki Tumekoro rora twana kuorera Tony wa Canada Tumekoro tigana tua mwana witũ rora gwaku Tahura bicori ngaringĩte gwaku Mũkagume na cati atano tena Ngahingũra mũrango agathiĩ ta ndege Mũcemanio rĩrĩ ũmwĩre kũrĩa oima Na ũreke woigĩrĩte gwa kairĩtu Ũkagonokerwo mbore kwa kazi Ũrĩrĩ naguo tũmacukane waiti Mũkagua ũrathi mũkamĩikia rungu Tumekoro rora twana kuorera Tumekoro tigana tua mwana witũ rora Aterere, kwa nini mnarusha mateke sasa? Arome Kai Yes Ibisa Wikinya nairito Era Opone kwa inara Na wendo dance
Hilo nedito. Ukiona mundu atarukiirwo tiga kumwonia magego muhumbire undu onawe rucio nawe ni ukamubatara wi murata wakwa kunai na unyenjaga macigo ukindeithia ndina gathina no nginya we wanirire ni ukwenja ugitemaga ni ukwenja ugitemaga ni ukwenja ugitemaga nawe rucio ni ukainamia okera sha cheza wetagwa mogidi weshawa murata wa mundu kunai riria uwi muturire wambia tona miguruko maundu ni macenjagia gutiri uthuire kuria wega na kugia maundu manene no maica to muiguruko njoi nigukoragwo miambato ni ukwenja ugitemaga ni ukwenja ugitemaga ni ukwenja ugitemaga nawe rucio ni ukainamia okera bandia inoro ukiona mundu atarukiirwo tiga kumwonia magego muhumbire undu onawe rucio nawe ni ukamubatara ijoni wito wi murata wakwa kunai na unyenjaga macigo ukindeithia ndina gathina no nginya we wanirire ni ukwenja ugitemaga ni ukwenja ugitemaga ni ukwenja ugitemaga nawe rucio ni ukainamia wadia wanarwengo hamuchoki huku ni kubaya tena sana unero modo wako ndari na kairetu nagetagwo burora nenda tuikanie kanjiraga wanjini ngoja kaurite mucingi otaga kumugo na ndingĩhotire kwaria no ngĩnĩthoni kũndĩa na ndingĩhotire kwaria no ngĩnĩthoni kũndĩa thiĩtũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwarimũ arĩwo Ngai mwene wendo gĩkĩhĩtũkithia ndikae kũririma baba witũ na nĩo wanu ndikae kũririma baba witũ na nĩo wanu rĩu sasa atĩrĩrĩ urora nyendeire kũragita wega na mũgambo mwega twendanire tũtonanĩte tũgĩkĩocania ngoro ikĩrana ta bithi amenya nĩ aciatũ iria njĩtaga ndigitĩta amenya nĩ aciatũ iria njĩtaga ndigitĩta Benson ati tutakuwa sasa Lizzy baby Nyetũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwarimũ arĩwo Ngai mwene wendo ndago gĩkĩhĩtũkithia ndikae kũririma baba witũ na nĩo wanu ndikae kũririma baba witũ na nĩo wanu twende nalo tutume ng'ombe Senetiki Lizzy baby salimia landlord hapo
Tafadhali salimia that new handsome dancer. Ewe Shazuku Supeng Becky Cube. Dari sukuru kera dikiemwe ure kisaibu kiona rabi wito nyo yokete kagoji era manyitane tena peni gaito pena metoke areri bati yakona yenya twameto inoke areri bati yakona yenya twameto inoke twanginyamo sie twakorire andu aige itura omundu ari suguri nesiake maithona mwena na itana menya ni ati akurathie iyo ndaiguire athuri ari making'ung'uana ithe ndarĩo athuri arĩ makĩ